Otu moko mako nigoro hari uri. Eko no hoto gutire maruturia. Eko ina mwana waku murwaru mwite. Mwigirire moko. Eko thiftari na mamu wanyu. Mwigire tu guoko. Eko thiftari na your father. Mwigire guoko. Na eko na mamu wanyu ni muruka fa nyimukana mwana ni murwaru. Hawori. Ono yabisake mwigire guoko. Ono ko thimu ni mwigire guoko. Eteki he nduga yereka. No ko muthuri waku daisturaria daisi. He wira tunyirwo. Mwitikirie daisi nyito na biso yake ku nyumba. Etekirie ko keiro ne kiracoka as we pray. Kwina hinya wa Ngai uronekana. Kwina undu Ngai areka. Kwina njera irahinguka. Kwina minyororo iragwa. Ni tondu ugocu wa Ngai. We hau. Tukihoya daisi. Reke Ngai arute wira. Wira kwita muhokoro ndakinya kuyuraga. Ni tondu nginya muthuru waku ni athire. Tondu nginya nduri wira. Ona nduri gukuri hanyo banaki. La kabogosha kabagala mona. Shibago pifu si magalamanda. Tiga gukua ngoro kwina murango wa mwihoko. Kihingo kiu gia kigera Ngai ni aragefutia. Kihingo kiu gia kigera Ngai ni aragefutia. Aiko no ibeta magoro. Ona kone ironda magoro ni maku. Hutia magoro macio. Twetiki uria Ngai areka. Ngai ni aronekana. Ona ofa Ngai operation. Ona kone goita we. Ona kone goita eibete. Nginya ndurahota kwaria. Ona ndurahota kuria kindu guiteo etikie tukirikia tukiuga ime ne kuhe kuhwa thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ tũragũtĩa, nĩ tũrakwambararia, nĩ tũkũĩ ũrĩa wĩkaga, nĩ tũkũĩ ciama iria ũringaga baba, nĩ tũkũĩ atĩ we nowe twagwĩta ũtũiguaga. Kanitha nĩ wahoyaga no kahoera Petro hĩndĩ yarĩ njera. Mwathani kwina andũ thaa ici me njera cia kũmeneka, kwina andũ thaa ici me njera cia mĩrimũ, njera cia mathirĩ, kwina andũ mũthamaki mohetwo nĩ mĩnyororo atĩ matingĩhika, makohwo nĩ mĩnyororo atĩ matingĩruta mawĩra, makohwo nĩ mĩnyororo atĩ matingĩthiĩ na mbere, makohwo nĩ mĩnyororo atĩ mũthamaki megũtũra mamenekete. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo rilalakato magato meashupi galamando via sakaya ndaria mũthamaki mĩnyororo yanjie kũgũa, ndaria mũthamaki mĩnyororo yanjie kũgũa, mĩnyororo yanjie kũgũa, mĩnyororo yanjie kũgũa. Mũthamaki maragio nĩ maroho moru mũkamaka maita ũtukũ, mũthamaki nĩ indo irathiĩ mĩĩrĩ yao, mũthamaki mũtumia we nda yake nĩ kũimba imbĩte mĩeri ĩrĩ. Mwathani no ndũnĩ ũmũgiĩte akanyua ndawa na ndahonaga. Ndarĩria nda ĩyo yanjie kũimbũka, ndarĩria nda ĩyo yanjie kũimbũka, ndarĩria nda ĩyo yanjie kũimbũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani mĩthingi ya ngoma yanatha handũ, maroho manarekererio manathiũrũrũka ũtukũ. Mwathani indo manona nyũmba, angĩ manakora nginya nyoka nyũmba, angĩ manakora ciũra nyũmba. Mwathani angĩ ndino hostorete ci nyũmba kwao magerage gũciruta igacoka, angĩ mũthamaki nginya thaa ici tũraria kwĩna njũkĩ nyũmba-inĩ ciao. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaingata magongona mothe momoru, ndaingata mahinya mothe ma ngoma, ndaingata ciĩho ciothe ciũrĩa njũru. Mwathani ndandĩkĩrĩa mwaki waku rĩera-inĩ rĩrĩ ndakania mwaki wa ũhonio, rĩera-inĩ rĩrĩ ndakania mwaki wa ũhonio, rĩera-inĩ rĩrĩ ndakania mwaki wa ũhonio. Mĩthingi ya narwo magongona manahandwo tĩĩri-inĩ, thakame yanaitwo tĩĩri-inĩ nĩgetha andũ matahĩkwo nĩ tĩĩri, nĩgetha andũ aya mamenwo nĩ tĩĩri, matikũmeneka rĩngĩ. Mwathani matikũmeneka rĩngĩ. Mwathani ndahingũrĩria nyũmba haha, ndahingũrĩria hiko. Mwathani nyũmba itarĩkĩte cianjie kũrĩka, to mũthamaki nĩ wĩkaga maitho mataronaga manjie kuona, maitho mataronaga Mwathani manjie kuona. Mwathani nĩ ũrebutie nginya maitho njereri tondũ nĩ webutagia matũ. Mũthamaki nĩ marahingũka rĩu, indo mũthamaki ciũrĩte uterasi itarĩ kuo nĩ cianjie gũcoka. Mwathani higo ciĩrutirwo nĩ iracoka, maitho marutirwo nĩ maracoka. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo lilalakata maboshi riatanda rike pakata magoti rika maboshi ya ramaganda ripakata mando goteke begati ya mazando goshia. Mwathani kuo iraururaga famĩrĩ-inĩ ĩno nĩ tũingata ikuũ itaramenyeka ũrĩa ihana, tũingata ikuũ cia ngoma, tũingata ikuũ cia mũcukani, twandĩkĩre mũthamaki wa andũ aya matigũthikana rĩngĩ, andũ aya matigũthikana rĩngĩ. Angĩ managio nĩ maroho moru, mananyita meciria mao, mananyita moko mao. Mwathani we tũhoyaga na ũgatũigua na gũtũthikĩrĩria, ndatuaga na ngorio cia ngoma. Angĩ marĩtwa mao matũrirwo kwa ngoma, angĩ mbica cio irĩ gũtũrwo magongona-inĩ
agimotha maki Jehova matũraga mamogo thutha nĩ maũndũ mataramenya ũrĩa mahana agĩkorwo andũ matũrĩte magũrũkĩte agĩkorwo motha maki matũrĩte magwĩte kĩbaba agĩmageragia kwĩruta mathirĩ-inĩ matingiuma Mwathani agĩmathomire no mationaga mawĩra ndaria maũndũ maya matano wandũma ndĩmere niĩ ndamera ũrĩa ũkwendaga ndĩmere niĩ ndamera Mwathani ũrĩa wĩkĩra thĩinĩ wakwa Jehova malalo shirirakaya Mwathani kiugo gĩkĩ nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ Mwathani nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ Mwathani rĩera rĩrĩ nĩ rĩacenjia Mwathani kwĩna andũ matarathiaga manjia gũthiĩ Mwathani kwĩna andũ matararagia manjia kwaria Mwathani kwĩna ciana kwĩna atumia Mwathani matararĩ na hinya magũrũ manjia kũgĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kwĩna angĩ mũthamaki Celsius mero yorire no nĩ yamacokere nĩ tondũ wa gũcio rĩĩtwa rĩaku kwĩna mũthamaki mwĩrĩ wĩyũrĩte ironda mũtumia ũkomete nginya gĩtanda-inĩ no thakame araura Mwathani akotona bleeding ya mĩeri ĩtandatũ Mwathani ndaingata bleeding ĩno kuma ũmũthĩ ndaingata bleeding ĩno kuma ũmũthĩ ndaingata bleeding ĩno kuma ũmũthĩ ĩro yatuma rĩu Mwathani ndaingata nose bleeding thĩinĩ wa family in the name of Jesus Christ O Lord in the name of Jesus Christ O Lord ndarĩria mũtumia ũgũpakaga nguo nĩgetha inũke nĩgetha ume kwa mũthuri kĩhiko kĩu nĩ gĩkwĩhanda baba kĩhiko kĩu nĩ gĩkũrũgama Mwathani tondũ wena wĩkaga kĩrwĩhanda kuma rĩu Jehova ndatangatha mũndũ ũraitwo na lalala kashumi gavusi aragana aitogwo nginya kanja gwĩta thakame Mwathani ngata kĩgongona kĩu gĩa gwĩtwo Mwathani ũguo ndaitwo nginya thakame kaumaga na kanua nginya kaumaga nginya na manioro Jehova ndaingata maroho macio mamũitaga ndaingata maroho macio mamũitaga thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo ndaria hinya wohonio rĩu ndaria hinya wohonio rĩu Mwathani ndaria hinya wohonio rĩu Mwathani ndaria hinya wohonio rĩu Mwathani ngothi irathũkĩte nĩ yahona ngothi irathũkĩte nĩ yahona Mwathani ndaingata ngoita ndaingata ngoita Mwathani ndaingata ngoita Mwathani backbone cienjie kũhona asthma reke thiĩ rĩu Mwathani acidio reke thire kuma ũmũthĩ in the name of Jesus Christ Mwathani ndakiria cancer Mwathani aya maigĩrĩrwo moko reke manjie kũhona rĩu aya maigĩrĩrwo moko reke manjie kũhona aya mahutĩtie kũrĩa kũramatura reke manjie kwamũkĩra ũhonio reke manjie kwamũkĩra ũhonio reke manjie kwamũkĩra ũhonio reke manjie kwamũkĩra ũhonio Mwathani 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thĩinĩ kwĩna mĩthingi irenyenyawa kwĩna mĩthingi irenyenya angĩ marĩyũria roho waku maranjia kwaria na thiomi rĩu maranjia kũratha Mwathani maranjia kuona cioneki igũrũ rĩ mahingũkĩre manjie kuona maũndũ kwĩna andũ nambarĩrie ta intercessors baba manjie kũhoera bũrũri manjie kũrĩra bũrũri ũyũ manjie kũhoera nginya atongoria Mwathani kwĩna andũ ũrambararia nĩgetha manjie gũkiria ikuũ iria ironekana ikuũ itaumanĩte na kũrĩ we ikuũ cia ngoma nĩgetha cianjie gwĩbuta lalala mũcarabaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndamima matopi vasa Mwathani ngĩmarathikĩria andũ amorire angĩmorĩte mĩaka 5 angĩmorĩte mĩaka 10 angĩmorĩte mĩaka 15 matirĩ kũrĩa mathire ona matirĩ maranĩria Mwathani ndametia in the name of Jesus Christ Mwathani ũrire mĩaka 7 na ndoĩkaine kũrĩa thire mũthuri ũyũ nĩ ndamwetia mũciĩ aya othe morĩte Mwathani reke manjie gũcoka mũciĩ Mwathani tondũ we nĩ wĩkaga ndatangathawa ciama na mũrirũ cienjie kuma andũ aya thutha arĩa maramemenekaga mũthamaki nĩ mendeka arĩa matirĩ mamũkĩra maratathi kũrĩa guothe marĩ manjie kwamũkĩra maratathi arĩa mũthamaki maretaga mawĩra manjie kwamũkĩra mawĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa marenda promotion manjie kwamũkĩra arĩa marenda financial breakthrough I declare financial breakthrough right now I declare financial breakthrough right now Father ndaria financial breakthrough Jehovah God in Jesus mighty name mĩthingi yogo yanaria ndamĩkiria mĩthingi ya ũchawi ndamĩkiria maũndũ ma nongorio cia ngoma ndamakiria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo matũ nĩ mahingũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani nĩ manjia kũigua matũ macio Mwathani matũ macio nĩ manjia kũigua Jehova Mwathani autism nĩ ya disappear Mwathani nĩ ya disappear rĩu mũndũ ũrakuĩte mũno mũthamaki arohona rĩu ndaria ciama Mwathani aya ndahingũrithia maũndũ mao ndahingũrithia visa ndahingũrithia connections oh God maũndũ maya ndamatangathĩra manjie kũmamũkĩra ndatangatha maũndũ maya manjie kũmamũkĩra ndatangatha maũndũ maya manjie kũmamũkĩra ndatangatha maũndũ maya manjie kũmamũkĩra Mwathani tondũ nĩ wĩkĩte nĩ wĩiguĩte nĩ ũhingĩtie baba nĩ wĩkĩte maũndũ manene aya matikũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ aya matigũthira rĩngĩ Mwathani njuĩrĩ tarakũraga yanjie gũkũra magego mamunyũkire manjie gũcoka magego mangĩ Mwathani breathing system ndamĩhonia rĩu Mwathani growth cimanĩrĩire cianjie gũthira
in the name of Jesus Christ. Growth ici maitho ciendie guthira tondu we no wikaga tondu we no hotanaga. Growth ici mutwe ciendie guthira. Growth ici mutwe ciendie guthira. Oyo wainamirire ta mundu uri wainamirire miaka 18 Jehova na ndahotaga kuinamuka ndari hinya wa kuinamuka. Reke anjie kuinamuka riu. Reke anjie kuinamuka riu. Reke anjie ru mwathani reke ruge. Reke ruge riu. Ndaria ni ruga. Ndaria ni ruga mwathani. Ndaria ni ruga mwathani. Ni tondu no wikaga. Ni tugutia ni tondu no wiguite. Ni tugutia muthamaki tondu no waringa ciama. Ni tugutia muthamaki no wonekana. Nyumba ni cia cenjia. Ciana ni cia cenjia. Aria mareciria matigothoma ni megothoma. Aria mareciria matikuhika ni mekuhika mwathani. Tondu we ni waigua no wakinyaniria no waringa. Gutiri ungi tawe ni ona weka. Thaini wa Yesu Kristo ndahoya. Ona netikia. Amen. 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 Dayate muigana wa